Nengatho nyingi mwiroreri wa channel ino itu. Njogu wa Njoroge na nyawira uria wari mutangathi wi gatu na riu araruta wira na thirikari. Riu ni anyitetwo ni gikeno kinene na kuremwo ni kuhitha gikeno giake. Ni undu wa kairetu gake karia getagwo nyawira. Gukorwo gakihotanira na njira nene mwena-ini wa biashara. Na gukorwo gakirehwo thiini wa program imwe ona National Television KTN. His daughter Maureen Nyawira na ni founder na CEO wa kambuni iretwo Intimate Gifts Kenya. Na kumenyithia adu she is an interior designer. Na Maureen akiaria ni arera adu mokagire tene marute wira. Ni amuri waritie atagirira muthamaki. Na Njogu wa Njoroge ena gikeno ni undu wa kairetu gaka gake. Karia karoneka ge gathaka muno na gukorwo na achievement njega at her age. Ni oretie arumiriri ake meyumiria na njira nene na kuona rugano rwa kairetu gaka thiini wa KTN Saturday at 7:30 PM. Adu ni makenete muno ni Njogu wa Njoroge. Ni undu wa kuruta wira mwega wa kurera the daughter na agakorwo ari successful muturire-ini. Na ni meyumiritie na kumwira congratulations na njira nene na kuga ona matigacererwo na nigetha meiguire uria gathiite na mbere na gagakorwo gakihota gukorwo gakiachieve success at a very young age. Na tukira Njogu wa Njoroge and his beautiful daughter congratulations. Gucokeria ngatho mwiroreri na ngwihoe usubscribe na wikire on ka notification bell nigetha ukamenya hindi ciothe twina video njeru.